Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩa tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkengekengana nĩko kwĩrĩte atĩ nĩtũgũkorwo twĩna mũgeni wakwa nĩarĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tũkũmenyana nake tũigue karũgano gake tũigue harĩa mũini wake wambĩrĩirie na agĩtũinĩre nyĩmbo cigana ũna na tũkĩrĩkĩrĩria no tũgũkorwo tũgĩte na kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na tũkamenya rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Mũgeni etagwo Shiko M na tondũ haha reke ndĩmũhe kanya akorwo agĩkũgeithia. Shiko, no ageithĩka? Ndageithĩka makũgĩ. Karibu sana kwa Gĩkũyũ TV. Ndakena nĩ tondũ wa kũnjerera. Ageni manarugĩrwo manetererwo no makaga gũkinya. Koguo ũkinyĩte nĩ gĩkeno na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Ndũkĩambe ũkĩgeithia mwĩroreri. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩndakũgeithia harĩa ũrĩ nawe fan wa Gĩkũyũ TV ndũkagerie gũthiũra mũtambo na hanini nĩ tondũ marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ maingĩ. Thank you mũno, karibu sana. Kwanyu hihi nĩ kũ kana ũciarĩirwo kũ? Gũciarwo nĩ njarĩirwo Mũrang'a. Kandara. Gaicajĩrũ. Mũrang'a Kandara kũrĩa mwena wa Gaicajĩrũ. Asante sana. Kau nĩ kũndũ njũĩ nĩ kũndũ ndanathiĩ koguo nĩndamenya Gaicajĩrũ nĩ ha. Na ũgagĩkũrĩra o kũndũ kwĩ mũndũ ugaga niĩ ndaciarirwo Mũrang'a ngĩcoka ngĩkora ndĩ Mombatha. Karũgano nĩ karaihu. Nĩkuo njiarĩirwo kũu no nĩtwacokire tũgĩthama tũgĩthiĩ mwena wa Santa Mo. Kũndũ gwĩtagwo Santa Mo nĩ Keno, kĩanda wa Keno, kũndũ gwĩtagwo Santa Mo tene. Kaigĩte tarĩ mũrĩmo. Santa Mo kũu nĩkuo ngũrĩire ngĩhingũrĩra cukuru kũu no nĩ ũndũ wa thogothogo cia mĩciĩ-rĩ nĩtwacokire tũgĩcoka na gũkũ Gaicajĩrũ rĩu tondũ no kuo mamu aciarĩirwo na no kuo ahikĩte koguo nĩtwacokire kuo gwa cũcũ. Mũgĩcoka gwa cũcũ na ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ tũkĩte kwaria ciĩgiĩ ũini na ũini nĩguo ũkũhingũrĩire mĩrango ya gwa Gĩkũyũ TV. Hĩndĩ ĩyo wĩ gwa cũcũ kana wĩ kũrĩa Gaicajĩrũ-rĩ nĩ warĩ na mũndũ wamenyete atĩ nĩ ũrĩ kĩheo kĩa ũini? Gũtiarĩ mũndũ wamenyete nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnini no ũrĩa ndokaga ngĩkũra rĩu tũcokete na gũkũ Gaicajĩrũ-rĩ nĩndathire ngakinya kĩndũ class 4 hau ũguo ndaigua mami akĩina tũrwĩmbo ici ciĩinagwo cia mabuku na ngenda kũinania nake mũno no ndiramenya rwĩmbo koguo nĩndarũthikagĩrĩria nĩgetha rũciũ akĩhata akĩina-rĩ ngainania nake arũkũya ngamũkĩria nĩndaiguaga kaũndũ kau gekega akĩina na niĩ tũkainania nake. Nĩ hakinyire handũ guka arĩ na karendio tũtũ twa tene twa kaseti nĩndagũrĩte tũkaseti tũigana ũna rĩu ndekagĩra twa Jane Muthoni ngekĩra hau karendio-inĩ no ndingĩakaigire nginya ta harĩa nĩ tondũ niĩ nyendete rwĩmbo rwĩna thauti nene nĩguo njiguaga rũkĩingĩra wega ndingĩakaigire nginya ta harĩa nĩguo thikĩrĩrie ndakaigagĩrĩra kĩanda-inĩ nĩgetha rĩu njigue haha nĩho ndĩraiguĩra rwĩmbo rĩu ngaiguaga rwĩmbo rũgĩtonya wega na nĩ rwandonyaga rwĩmbo tondũ nĩndathikagĩrĩria rwĩmbo ũguo nginya ngaigua ngaumia nginya kĩgĩmbĩ nderora ũguo ngona ndĩna kĩgĩmbĩ ngaigua nginya njuĩrĩ nĩtacirũgamire nĩ tondũ rwĩmbo rũragũtonya biũ. Hĩndĩ ĩyo hihi warĩ no kũrũa ta mĩaka igana ũguo kana nĩ njĩrĩkũ warĩ nayo hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo ngĩkinya rĩu gũthikĩrĩria rwĩmbo na kaseti-rĩ nĩ ũndũ ũcio ũkũrĩte wĩ thĩinĩ wakwa wa kwenda kũinania na mami ngacoka ngakinya handũ ngona kũinanga nĩ nyendete mũno. Rĩu ndakinyire handũ hĩndĩ ĩyo ndainaga na kaseti-rĩ ndarĩ kĩndũ nĩndaumĩte 8. Ndaumĩte class 8 nĩ tondũ nĩndona hau nĩndathiĩte wĩra wa nyũmba ngona tũnyamũ tũbeca ngĩhota kwĩgũrĩra gakaseti na ngamenya kũrĩa tũkaseti twendagio nĩgetha rĩu ndainũka ngathiĩ ngekĩra karendio-inĩ ngamainagĩra rĩu kũu nĩ nyendete kũinĩra andũ mũno. Na hihi ũhoro ũcio ũgũthiĩ ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũkinye handũ uge rĩu no hote gũtunga rwĩmbo rwakwa? Nĩ ũgũthianga nĩ tondũ ndauma thukuru-rĩ nĩndokire Nairobi. Ndoka Nairobi ndandĩkirwo wĩra wa nyũmba kũndũ gwĩtagwo Kiambu. Ndandĩkwo Kiambu-rĩ mũtumia ũcio wanyandĩkĩte kũu wĩra wa nyũmba
nĩ arĩ na redio ici nene ici arĩ ndaihu ciahumbagĩrwo na itambaya na ngĩkena mũno nĩ gũkora kwĩna redio ĩna thauti nene nginya gũkĩra karĩa njigagĩrĩra kĩande koguo ĩno nĩ kwanĩrĩra mũno gũkĩra karĩa ngĩkena mũno na ndarutaga wĩra wakwa wega mũno nĩ tondũ ndekĩra thauti mũico wĩra ona ndimenya ngĩrĩkia nĩ twatwaranire wega na mũtumia ũcio nginya hagĩkinya handũ mũthenya ũmwe rĩ ngĩthoma Bible kwarĩ thaa rĩa 8 tondũ ndarĩkagia wĩra tene ngĩoya Biblia ngĩthoma ngĩnyitwo nĩ toro ndĩnayo hau gĩtĩ-inĩ ngĩcũnga ndacũnga nĩ ndarotire matu-inĩ kumĩrĩire maitho manene merĩ warie wa maitho macio waiganaga kĩraĩ warie wa ritho rĩmwe waigana kĩraĩ no rĩu nĩ merĩ no ndirona ũthiũ ũrĩa ũkuĩte maitho maya niĩ ndĩrona maitho tu maitho nĩ niĩ marorete hati andũ angĩ marorete niĩ ngĩona reke ndĩhithe tondũ ndaiguire guoya nĩ kĩroto-inĩ ngĩũra ngĩthiĩ rumu ĩrĩa ndakomaga ngĩingĩra rungu na ngĩgucia mũrĩngĩti ũhumbĩre haha nĩgetha matige kũnyona njikarĩte ngĩona reke njũthiĩ nyone kana no marandora ngĩoya mũrĩngĩti ngĩgucia ngĩona no niĩ marorete ngĩona aca twarugaga na mura kũu ndandĩkĩtwo ngĩona kĩteng'ere riko ndĩhithe ngũnia-inĩ cia mura na thutha ngĩthiĩ ngĩingĩra ngũnia-inĩ cia mura na thutha harĩa citiranĩtio kona-inĩ ngĩikara hau ngĩenda kuona kana nĩ mathire kana marĩ oho ngĩcũthĩria mĩanya-inĩ ya ngũnia ngĩona no niĩ marorete ngĩũra ngiuma ningĩ ngĩũra ngĩthiĩ gwa cũcũ kũu ndandĩkĩtwo kwarĩ na cũcũ mũkũrũ ũrĩa waciarĩte mũthuri mwene kuo ngĩthiĩ gwa cũcũ ũcio ndakinya gĩtĩ-inĩ ngĩmũhe rũgano rĩ ngĩkora nĩ kũina ndĩraina tondũ ndakinya gĩtĩ-inĩ ngĩmũhe rũgano rũu nĩ ndamakĩte mũno na gũthithina no kĩroto-inĩ bado ambirie gũthekerera cũcũ ũcio agĩthekerera akĩnjũria nĩkĩ ũrora ngĩmwĩra ke ngũhe rũgano no itanarwambia rĩ ndambirie kũina ndekorire ngĩina amũkĩra ngatho ngĩina rwĩmbo rwakwa kĩroto-inĩ na rũkĩrĩka no hĩndĩ ĩyo ndĩrarũina rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩrũina ndona ti cũcũ ndĩrainĩra nĩ andũ aingĩ ndĩrainĩra ndĩ kũndũ nĩ ta platform-inĩ gũkũ thĩ kũiyũrĩte andũ nĩ kũina ndĩraina ndarĩkia rwĩmbo rwakwa rĩ nĩguo kĩroto kĩanjokirie he cũcũ ngĩmũhe rũgano rwa kĩroto kĩrĩa ngũrotaga kĩroto-inĩ ndamũrĩkĩria rĩ ngĩgurumũka ndagurumũka noguo ndekire ndokĩrire ngĩthiĩ gwĩ cũcũ ngĩmũhe ũhoro na ngĩmwĩra ũrĩa wothe ndarota o ũrĩa gũthekaga kĩroto-inĩ noguo athekire akĩnjĩra ndũrĩ ũramenya kĩheo gĩaku nĩ kĩrĩkũ ngĩmũria nĩ kĩrĩkũ akĩnjĩra wakĩnyinĩra kĩu nĩkĩo kĩheo gĩaku ndũrĩ wekũrana na nginya kanitha-inĩ ũngĩthiĩ wage nafasi ya kũheo rwĩmbo nĩ ũrakaraga mũno ndũrĩ wemenya ngĩmũria koguo kĩheo gĩakwa nĩ kũina akĩnjĩra ĩnĩ na woe karamu na ibuku wandĩke rwĩmbo niĩ nĩguo ndekire ndehera he cũcũ ngĩthiĩ ngĩandĩka rwĩmbo rwakwa rĩu ũini wambĩrĩirie ũguo nĩ gũtũhutĩria rwĩmbo rwaku hanini rĩtagwo Signal na ũtanatũhutĩria rĩ ta twĩre Signal nĩkĩ ĩhokĩra ha rwĩmbo-inĩ Signal rĩ nĩ ta rĩu ngari ciĩ barabara rĩ nĩ ciakagia matawa nĩ tondũ ũũ wĩ thutha waku rĩ ndũngĩingĩra bara oro ũguo no nginya ũmuonie nĩ ndĩraingĩra ũũ nĩgetha nake amenye ũrĩa egwĩka atĩa egũka ndũngĩthiĩ wĩingĩrĩte oro ũguo nĩ mũkũgũthana ũguo no nginya ũmũrutĩre gasigino ninaingia hivi nĩgetha nake ikare amenye nĩ tondũ mwĩ bara ĩmwe na nĩ mũtwaranĩte no nginya ũmwĩke atĩa ũmũrutĩre sigino tondũ mũrĩ o hamwe bara ĩmwe rĩu niĩ na niĩ sigino rĩ aya ũhoro wakwa na Ngai rĩ nĩ ndendire kũmenya kana twĩ hamwe kana nĩ tũratwarana wega ũhoro ũcio wa sigino rĩ kenjuge nĩ hoyaga ũkahoya rĩngĩ no ndũramenya kana mahoya nĩ makinyire rĩngĩ Ngai nĩ ikaraga agĩcokia mahoya na to nginya macoke thaa icio wahoya rĩu niĩ nĩ ndendire andutĩre sigino nĩ ndahoire tu andekerie sigino onokorwo ihoya rĩtigũcoka thaa icio rĩ njikarage ngĩmenya twĩ hamwe nĩ gũcokia ũtarĩ ũranjokeria no tũrĩ o hamwe nĩ tondũ nĩ ũrandutĩra sigino nĩguo ndĩtũhutĩrie o hanini rwĩmbo rũu nĩgetha twĩkĩrĩrwo
Rita rĩrĩa komete mwendia-inĩ ena ng'aragu ona nyota mũingĩ wamũtũmire igogo rĩmũhe irio. Nĩrwo mũgeni twa mũthenya wa ũmũthĩ aretwo Shiko M na andũ nĩ makenio nĩwe mũno na nĩ manyandĩkĩra mũno ndũmĩrĩri nyingĩ. Rizka Mam nĩ akenio nĩ rwĩmbo rũu mũno na mũndũ wetwo Edwin Dimasho akaiga nĩ araina wega mũno. Nyawe Kagasha akaiga asante sana nĩ tugina Ngai mbere mũgeni ũcio kuo mũno. Inspiring story ũcio nĩ Nyawe Kagasha. Haya, Dorcas Mwangi akaiga Sigino nĩ romũkenia mũno akona sauti poa na ni mrembo sana. Haya, Esther Karaja wa Rĩrũga Kairũ na kenegete kũgeithie. Okay, ndanajira rĩtwa rĩake no anjĩra araiga tu mũgeni karibu. Shiko Nice akaiga geithĩria Shiko, she looks smart sana. Asante. He mũndũ ũngĩ wanjĩra kuga icanjĩrwo nĩ kwao no rĩu ndũmĩrĩri iroka ikĩhumbĩraga iria ingĩ. Sigino rwĩmbo rwega mũno na sauti iko poa sana. Ũcio nĩ Lydia Munio. Okay, he mũndũ ũkonjĩrĩte ndiramenya no, he mũndũ wanjĩra atĩ wĩ neighbor yake na ngĩhoka nĩ ekũnyandĩkĩra o rĩngĩ nĩgetha tũkĩmenyeka nĩ ũraigua kũmũmenya. Thite na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga na oho ndĩrathiĩ na mbere ngĩkũririkanagia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrane andũ mbeca na nĩ ndaikĩrio rĩtwa rĩa mũhotani ũngĩretwo Vincent Wachira. Angĩkorwo nĩ tũkũhota kũmũhũrĩra na mathaa magĩthira nĩ wega tũmenye atĩ Vincent Wachira ũngĩona mbeca thimũ-inĩ yaku ciringi 5,000 ũmenye atĩ nĩ ici ndĩrakwĩra cia paybill ũgatũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 225558 225558 na account name ũkandĩka kiugo mbeca na ũratũma o ciringi 100 tu ũgakorwo ũkĩhotanĩra mbeca ta andũ aya ndĩrathiĩ na mbere ngĩthomaga ndaikĩrio no gũthoma ndĩrathoma na andũ acio tũgekĩra mũkonde atĩ nĩ mamũkĩrĩte mbeca ciao. Mũndũ gwĩtwo Shiko, tũcokererie o harĩa tũgũtigĩire atĩ rĩu cũcũ nĩ yakũũria ko tarĩ ũremenya ko tarĩ kĩheo gĩaku na kwambĩrĩria hĩndĩ ĩyo rĩ nĩho ndĩrenda gũtwĩre atĩrĩrĩ nĩho rĩu wagĩire na mĩhĩto ya kwenda rĩu gũtunga rwĩmbo rwaku na kũrekondi rwĩmbo rwaku? Niĩ rwĩmbo ndaheirwo kĩroto-inĩ koguo na ndiakorirwo ndamenya mũndũ atungaga atĩa nĩ to guo rĩu ndĩrakũhe kĩroto rĩu ũguo nĩguo ndandĩkire na tiuni rĩ ĩrĩa ngũinaga nayo kũrĩa andũ-inĩ arĩa aingĩ rĩ nĩyo ndainire nayo. Wĩ kĩroto-inĩ ĩyo kũinaga nayo ĩyo nĩyo wainire nayo koguo waheirwo kĩroto-inĩ? Hihi nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio waheo rwĩmbo kĩroto-inĩ na wathi studio? Harĩ 2013 nĩ kũrecord. Aya, hĩndĩ ĩyo ndatungire rĩ I think nĩ mĩaka igana na yahĩtũkĩte? Nĩ mĩaka mĩingĩ ta 2000 kũguo 3 koguo waheirwo rwĩmbo kĩroto-inĩ na kũrũina ndwarainire hau no wetereire mĩaka igana ũna? Nĩ ndaikarangire tondũ gũthiĩ studio ndioĩ mũndũ athiaga nakũ na ndiarĩ na mũndũ ũngĩnyita guoko anjĩre kũgeragwo haha. Rĩu nĩ ndaikarire rwĩmbo rũu ndatunga na ndandĩka rĩ nĩ ciathiire ũguo igĩũkaga ngĩandĩkaga no ũndũ ũrĩa bani niĩ nditunga rwĩmbo ndĩ mũkenu niĩ ingĩtheka kana ngorwo ngenete gũtirĩ rwĩmbo ingĩandĩka nĩguo aca ngĩandĩka rwĩmbo rwakwa ngoragwo ndĩna either stress kana no ndũrangia yani ndirĩ mũkenu kana rĩngĩ nĩ kĩũndũ ndona kĩamakia nĩ haumaga rwĩmbo. Atĩ kĩũndũ gĩa kũmakia kana hihi na stress hau ndio wandĩkaga rwĩmbo no rĩrĩa wĩ mũkenu mũno gũtirĩ rwĩmbo rũkaga. Twĩre atĩrĩrĩ waiga rĩu Sigino nĩ ruo rwĩmbo rwa mbere kana Sigino nĩ album ya kerĩ? Nĩ album ya kerĩ ya mbere waĩtũire nĩ 2013 nĩguo ndarekondire. Kuma hĩndĩ ĩyo nginya ihinda rĩrĩ twĩna mĩaka ta 7 ũguo ũkoretwo wĩini-inĩ hihi ũngiuga nĩ kaũndũ karĩkũ ũmenyete thĩinĩ wa wĩini? Njuge
Wĩini nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ. Na wĩini ona ũngĩingĩra wĩini-inĩ ũtarĩ na mũndũ ũrakũ direct. Gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ. Nĩguo. Nĩ tondũ niĩ ndarekondi rwĩmbo 2013. Nĩ rwakomire. Nĩ gũtirĩ kũndũ rwathire. Nĩ ndarũkomereirie na ti kwenda nĩ kũrigwo kũrĩa ingĩthiĩ nĩ tondũ ona nginya wa mbere kũrekondi kũrĩa ndarekondeirwo rĩ ona rũtarĩ rwauma rĩ aikunifurahisha rũtiangenirie rũtiathire ũrĩa ndendaga nĩguo kũringana ndakorire producer mũgeni wĩra-inĩ koguo tũtiahotanaga na rĩu ona kũrumagaria rĩ reke njuge nĩ ndorũragia na nĩ ndorũrĩtie mũno no ndĩrorũria o rũtekũngenia haya kuma after kũrũria rĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩingĩka ndiũĩ ingĩkinya ta haha atĩa ndiũĩ ingĩthiĩ radio-inĩ atĩa ndiũĩ ingĩnyita ũ ndĩmũnyite guoko ndĩmwĩre nyonie haha rĩu rũkĩhorera ũguo nĩguo nginya rĩu. Na niki kiratũmire thutha wa kũhorera ũigue na thutha wa kuuga to gũkua ngoro niki kiratũmire ningĩ ũigue nĩ ũgũcoka studio na wĩine rwĩmbo rũu? Kĩngũire makũmbĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩ ũgiaga mũndũ na wĩini nĩ ta mũtumia mũritũ wende kana ndwende thikũ cia mwana ciakinya no akauma andũ ũngĩmũgirĩrĩria nĩguo koguo wĩini wĩ thĩinĩ wa mũndũ niĩ ndwoyaga ta mũtumia mũritũ ũndũ ũcio no kũgiaga no gĩkinya kuma rĩrĩa thikũ ciaguo ciakinya no ũgakũgia mũno rĩu ningĩ makĩria koguo wende kana ndwende no wĩkoraga nĩ ũinĩte tondũ niĩ ndaruta ĩyo ya mbere rĩ nĩ ndakuire ngoro mũno ngĩrigwo rĩu mũini ainaga agakira ũguo kana rĩu nĩ waina rĩu na nĩ warutirwo CD iria ũrakĩenda kũmbanĩrwo na andũ na ndũi rĩu nĩ ũguo na tondũ nĩ ndĩmonaga TV-inĩ rĩ arĩa angĩ nĩ mainaga radio-inĩ kaĩ gũthiaga atĩa ũkahana ta ũngĩkua ngoro kũringana ndĩrĩ ũndũ yeka na nĩ pia nĩ waruta na warĩa ho gũthiĩ studio ko ĩ challenge tondũ mbeca cia gũthiĩ studio ko ithĩna mũndũ kuona tondũ nĩ tũbeca tũingaingĩ rĩu angĩkorwo wĩhihinyanĩirie ũguo ũkanyita ũguo ũgathiĩ ũkarĩhaga ũkahora rwĩmbo rũkarĩka na hatirĩ handũ rũrathiĩ nĩ ũhana ta ũngĩkua ngoro no rĩu nderire Ngai ndĩra Ngai angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩwe wekĩrire thĩinĩ wakwa reke ũkinyanĩre kũrĩa we ũngĩenda na niĩ hakwa ndigwĩtanga reke ũndware nginya kũrĩa we ũkwenda nĩ tondũ warĩ na gĩtũmi ũgĩkĩra ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa koguo nĩkĩo nyinaga andũ na rwĩmbo ndĩrenda tũthikĩrĩrie rĩtagwo nĩ ũnyamarũrĩte na twĩre karũgano kanini kegiĩ rwĩmbo rũu. Nĩ kũrora ndarorire mũtũrĩre wakwa wona hau thutha maica nĩ maritũ kwaca mũno ũreri-inĩ tũkĩrerwo nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno nĩ tondũ niĩ maita marĩa ndakomaga nyũmba no ngũtarĩre nĩ maigana marĩa ngĩrerwo marĩa ndakomaga nyũmba no ngũtarĩre nĩ maigana manja nĩ mo itangĩhota nginya gũtara na niĩ nja nĩ ndarĩte mũno heho-inĩ ndĩ mũnini na nĩ ndahoyaga Ngai mũno angĩkorwo mwathani mũthuri ũrĩa ũkahe akahana ta baba witũ niĩ reke ndũre ũguo nĩ ndathũire athuri mũno kũringana na ũreri ũrĩa ndareretwo naguo Ngai nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ wĩkoraga gĩkora no bado twanyitana na mũthuri ũcio wakwa rĩ ndĩmwendete mũno etagwo Stephen Mũirũrĩ bado challenge ciarĩ ũguo nĩ tondũ mwanyitana andũ erĩ mũhanaine background yaku rĩ na background yake rĩ nĩ cihanaine rĩu haha nĩ mũmanĩrĩrie mũthiĩ rũgendo cia zero mũthiĩ rũgendo maica mau matikorwo me mahũthũ no nĩ ndakinyire handũ rĩu thaa ici ũguo ũranyona makũmbĩ ndacokia maitho makwa na thutha kũrĩa ngereire na haha nginyĩte nĩ ma Ngai nĩ anyamarũrĩte Ngai nĩ arutaga mũndũ handũ nĩ tondũ kũrĩ andũ maugaga marutĩtwo kũraihu ta tĩri wakĩo na niĩ ndĩ ũmwe wao nĩkĩo ndaugire nĩ nyamarũrĩtwo nĩguo tũhutĩrie rwĩmbo rũu nĩgetha tũkĩrũigue o hanini nĩgetha twĩkĩrĩrwo harĩa TV-inĩ. Nĩ ndoririe nĩ nginya rĩ mwathani ũgoka nĩguo baba ũnyamarũre nĩ ũiguĩte mũcayo wa ngoro yakwa nakĩo kĩrĩro gĩakwa gathikĩrĩria
nĩ ũnyamarũrĩte mwathani wakwa, nĩ ũnyamarũrĩte ngoro ĩgakena, namo maitho nĩ ũgirĩtie maithori, ngakĩona bata wa gũtũra rĩwe. Rwitagwo nĩ ũnyamarũrĩte na rĩinĩtwo nĩ mũgethi witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Cico M, na no ndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cirathiĩ na mbere ikĩingĩraga na mũkiugaga nĩ araina wega, ta mũndũ gwĩtwo Triple M Mũraya akaiga ngeithĩria Cico mũno na ũmwĩre thauti nĩyo okay, thauti enayo ako juu tu sana. Haya, he mũndũ ũngĩ haha wanyandĩkĩra etagwo ese wa Jemo ekũrĩa Bahrain aiga rũgano rwaku rũratũma nginya yenyite mũtwe. Aigua nĩ ũhĩtũkĩire maritũ mũno, no nĩma no wĩna gĩtũmi gĩa kuuga Ngai nĩ akũnyamarũrĩte. Okay, he mũndũ ũretwo Mũthoni haha anjĩra ngũgeithie na aiga nĩ ũraina wega mũno mũno mũno, na andũ aingĩ marathiĩ na mbere magĩtwandĩkagĩra. No itanacoka kwĩ mũgeni wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakũririkania atĩ thiĩ na mbere kwĩhotanĩra ciringi 5,000 kũhĩtũkĩra paybill ũrona gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku nĩ 225558 ũgatũma ciringi 100 tu peke yake, wetio account name ũgekĩra kiugo mbeca ũgeterera tu ũkorwo ũkĩona ciringi 5,000 thĩinĩ wa thimũ yaku. Mũndũ gwĩtwo Vincent nĩ wamũkĩrĩte ciringi 5,000 nĩguo ndĩramenyithia atĩ Vincent Wachira nĩ wamũkĩrĩte ciringi 5,000. Thimũ yaku nĩ 0701 ĩkarigia na 156. Thank you mũno nĩ tondũ wa kũgeria. Mũndũ ũgwĩtwo Cico wega nĩ ũnyamarũrĩte. Nĩ kũrĩ hĩndĩ warĩ na ihoya mbere ũkĩenda kũnyamarũrwo tondũ nĩ twaigua nĩ ũhĩtũkĩire maũndũ maritũ mũno? Nĩ tondũ album yakwa ya mbere ũngĩmĩthikĩrĩria rĩ ĩkoragwo ĩiyũrĩte nyĩmbo cia mahoya na mũndũ mũhinyĩrĩrĩku, na rwĩmbo rũu nĩ ũnyamarũrĩte rĩ nĩ tu ya rwa mbere album-inĩ ya mbere ndarũinĩte rũinagwo nĩ nginya rĩ baba ũkanyamarũra mathĩna makwa mothe mathire, nĩ nginya rĩ baba ngũtũra ndĩraga ũkamaitho makwa maniare maithori. Rĩarĩ ihoya wainĩte ihoya nĩ nginya rĩ no agĩcoka agĩkũnyamarũra rĩu ũraina nĩ anyamarũrĩte namo maitho marĩa ndoragia nĩ nginya rĩ makaniara maithori ũkangai maniare maithori, rĩu nĩ okĩte akangiria maithori mau, rĩu maitho makwa nĩ maniaru maithori. Thank you mũno. He mũndũ wa kũgeithia etagwo Emmy John na aiga atĩ testimony ĩyo yaku nĩ amĩthikĩrĩria na nĩ ndikĩru mũno, no Ngai nĩ akũrathimĩte. Na andũ nĩ aingĩ mũno mararia ũhoro wa testimony ĩyo. Kũrĩ na andũ angĩ haha manjĩra othe me mĩtambo-inĩ magĩkwĩrorera atĩ kũgeithie. Ũmwe etagwo Queen ya Kim, Grace wa Naivasha na mũndũ ũngĩ ũretwo Liz Kamam na Triple M Mũraya, othe makanjĩra me mĩtambo-inĩ makwĩroreire manjĩra ngũgeithie, na mũndũ ũngĩ wa mũico hau aretwo Grace Shuru. Acio othe manjĩra ngũkinyĩrie ngeithi ciao. Tatwĩre atĩrĩrĩ wĩini-inĩ nĩwonete mĩambato na mĩikũrũko ya wĩini-inĩ, nĩkĩ ũngiuga gĩgũteithĩtie kũrũgama kana nĩkĩ kĩngĩ ũngiuga gĩgũteithĩtie kwaga gũkua ngoro na ũkaigua no ũgũthiĩ na mbere na wĩini? Njuge atĩrĩrĩ ũndũ-inĩ ũrĩa wothe ũreka rĩ ĩkĩraga kĩo na ndũkarore atĩ hau mbere matiga kwenda kũmenya nĩ tondũ rũcio rwĩna mwene. Ĩkĩra kĩo wĩra-inĩ ũrĩa wothe ũraruta nĩ tondũ Ngai arora kĩo gĩaku nĩ atonyagĩrĩra. Nĩkĩo kwĩragwo oya ikinya nĩgetha Ngai nake aingĩrĩre. No ũngĩikara hau ndũrĩ ũndũ ũreka rĩ Ngai egũka agerete kũna ndarona kĩo gĩaku. Ĩkĩra kĩo wĩra-inĩ ũrĩa wothe ũraruta nĩ ũgũkinyanĩra.
Thengio muno ni njui nigetha ukinya hau ukinyite ri kuri andu mahuthikite Ngai ni aguteithĩtie na kaingĩ ahũthĩraga andũ gũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ no nyende gũkũhe kanya gaka ũkorwo ũgĩcokeria ngatho mũndũ wanarũgama nawe kana mũndũ ũhũthĩkĩte nigetha ukinya hau ukinyite kĩwĩinĩ. Wa mbere no njokerie mũirĩtu wĩtagwo Rebecca Wanja ngatho mwena wa Thika Kirimambo nĩguo nĩ mũrata wakwa mũno wĩini-inĩ nĩtũtirithanĩtie mũno nĩ tondũ angĩona kaũndũ nĩ anjĩraga rĩngĩ na ndikoĩ gagũkinyũkia mbere na niĩ ngĩona nĩ ndĩmwĩraga nĩtũteithanĩtie wĩini-inĩ na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Wawerũ akoragwo taũni na nake nĩtũteithanĩtie mũno na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Anne Kamande nĩtũteithanĩtie mũno mwena wa Kayole Ngai amũrathime na Jeremano Kahagi bado nĩ andeithĩtie sana Ngai amũrathime. Thengio muno na tukirikiriria ni kiugo kiriko kia mwihoko tondu ni ugereire miambato na miikuruko ni hari rwimbo rutuhingira na ruo no tanakinya hau ni kiugo kiriko kia mwihoko ungihe aya maratwirorera mundu ugereire kaundu kanini agakua ngoro tondu nitwaigua we ni ugereire maingi kiugo kia mwihoko. Mundu wi hau ugereire mathina maria ngereire kana mundu ugereire challenges nyingi cia mithemba to nginya ukorwo ugereire maria ngereire maundu ni maingi muguru wa riũa na muturire-ini wa mundu ni kuri maundu maingi mundu ageragira ndukanakinya handu tuike ni ugukua ngoro ni tondu we tiwe weyumbire uri na mukumbi uri umenyaga rucio rwaku uria rugaikara niguo koguo tiga gukinya handu tuike ni ugukua ngoro oyage kambothi ukeita hari mundu ukuwi na akuyo na nginya utanaciarwo koguo we umagiririe no kehe mwihoko ni tondu ucio kuwi hindi yo teyuwi ni oi haria wenda gukinya na no agagukinyia na he mundu oria nyimbo ciaku ici njega ciina thauti njega mundu angiciona nyimbo ciakwa ci YouTube mundu ungienda guciona Shiko M YouTube avie YouTube subscribe no share na Shiko kwandika atia tondu o mundu ari mwandikire wake waritwa Shiko okwandika SHIKO O ya 0 M Shiko M ni ekwana nyimbo ciaku na hihi mundu wa gukubatara akigera gacira kariku no huthire namba yakwa ya thimu ni heanaga ni 0713 845 083 Shokere 0713 845 083 na njui kuri andu megutumite ngeithi na no wega ukimageithie wa mbere kwambirira muthuri wakwa ndikae wa kuinoka etagwo Steve ni Muiruri tauni ni kwarutagira wira na aria marutaga wira nao mageithike wa keri ni kanitha uria ndungataga naguo Revelation Light of God Ministry we mwena wa Kayole bado na bishop wakwa Obadia Bishop Obadia Ngai akurathime na nĩngwendete mũtungatĩri nĩ ũrĩa tũtwarithagia nĩguo na njuge arĩa tũthomaga nao kanitha-inĩ mageithĩkio harĩa mũndũ arĩ na sister yakwa ndamũgeithia na Wambui mwena wa Qatar na family yakwa twana twakwa mũgeithĩke na ndĩmwendete nĩguo na nĩngwĩrĩtwo nĩ bishop wakwa ndakinya gweta kaũndũ ndirikania andu a kanitha na aria angi mangienda gukinya ona we makombi ukienda gukinya kanitha-ini witũ twina kaharambe mweri 29 ni ngwĩrĩtwo ngwete ũguo kanitha-ini kwanyu waiganirwo Kayole Revelation Light of God Ministry waingĩra na kĩharo kĩa Jacaranda wĩ hau ũguo harambe mweri 29 thengio andu ni andu ingi ni mendete kwirutira wira-ini wa Ngai bora no kwandika handu ni date 29 November ni mweri uturi sawa thengio muno ni njuge ni ndakena muno na ni ingenda tuikarange nawe guku tondu ni nyendete mundu rahe andu mwihoko no riuma mathaa maitũ mani mathira riu no kwiharia nigetha ugutuhingira na riu ritagwo sawa thengio muno mundu gwitwo Shiko M na wi karibu ringi ukwa ikuti
Miroreri nĩ twakena na tacokia ngatho nĩ tondũ gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera nĩ njũĩ nĩ wagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Makombe Pilot, no kumĩra ngwenda kumĩra no nĩ atĩ ĩna wega na tigona wega itigĩgire tũkonana rũciũ, tondũ rũciũ ithaa o tarĩ ũmũthĩ kumia thenya nginya thaa thita tũgakorwo nawe haha rĩngĩ, na we ndĩrathiĩ na mbere ngĩkwĩraga ndũkariganĩrwo nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũma ĩyo paybill, nĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Rosemary Karĩ nake oka nĩ ekũhũrĩra andũ ana thimũ na makorwo makĩnengererio ciringi 5,000 o mũndũ na mbere ũgĩkaga ũguo nĩ tondũ nĩ twenda gũgũthondekera mũtũrĩre we ũraigua wĩ thĩ, nĩ wega ũthiĩ na mbere ũgĩkaga ũguo. Rosemary Karĩ oka thaa 9 nĩ ekũnengereria andũ angĩ ana. Niĩ njuge nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩrorera handũ-inĩ ha Jose Valencia na mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mushiri. Bye bye, Ngai akũrathime ciko wagĩcoka kwanyu gũthiĩ wega tũrutĩrie rwĩmbo rũu nĩgetha tũhinge naruo. Wendo ũrĩa Ngai anyendire naguo nĩ wa mwanya na ndingĩringithania, nĩkĩo ndaiga gũtũũra nyũmba-inĩ yaku, wega no tũgĩtwaranage na niĩ, ngũkũgoca itetigĩirie Ngai, ngũgũkumia itarĩ na ũndũ ũngĩ. Daudi oigire kaba moko-inĩ maku, na niĩ ndoiga nĩho ngwĩtwo